Rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere gũthandana guothe bũrũri-inĩ, ciana cia thukuru wa mũthingi wa Nakuru Comprehensive ũrĩa ũrĩ wadi-inĩ ya Menengai ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati mũnene thutha wa honge cia waki wa barabara cia Kenha na Kura kwenja mũtaro wa maĩ ũrĩa ũtuĩkanĩirie thukuru-inĩ ũyũ. Ũndũ ũyũ oho nĩ ũtigĩte arutani thukuru-inĩ ũyũ na hahũ ya kũhobanĩrio nĩ maĩ marĩ irathi-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, kuona mũtaro ũyũ waihũra maĩ mathereraga nginyagia irathi-inĩ. Aciari thukuru-inĩ ũyũ makiuga maraikara na wagagu wona mbura yaura, kuona ciana ciao itingĩhota kũinũka, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aciari aya gũtiga mawĩra mao na kũgĩra ciana ciao mathukuru-inĩ nĩguo matigatũngane na ũgwati o wothe. Last week kuna wakati mvua ilinyesha kubwa sana, ile siku ambayo mtoto wa Lenana Primary School aliaga. Mimi personally ilibidi niwache shughuli zangu, nikavaa gumboot, nikachukua umbrella kukuja kutafuta watoto wangu kwa sababu walikuwa wameshindwa kuvuka. Niko na watoto wawili hapa, mimi ni mzazi hapa. Walikuwa wameshindwa kuvuka barabara na kukuja nyumbani, ilibidi nije 6:30 kuwatafuta. Maĩ maya moka gũkũ rĩ na Kenha nĩ mainjinia marĩa manene tũĩ tigari wa county rĩ arĩa manene ya national government rĩ gĩtũmi gĩa kuonereria maĩ mwena wa kĩanda rĩ aikari aitũra rĩrĩ na ciana ciao gũtirĩ ũrahota gũteithia ũngĩ, tondũ mũciari akiuma nyũmba nĩ maĩ, agĩũka cukuru kũgĩra mwana nĩ maĩ, akĩinũka akuĩte mwana nĩ maĩ, maragwo othe maĩ-inĩ, nĩ ta swimming pool, mũthuri na mwana na mũtumia othe maĩ-inĩ. Arathumbũra ciana citũ mũno nĩ tondũ ona mĩtaro ĩrĩa mekĩrire nĩ mĩtaro ĩna mathĩna ĩngĩrehe ona mĩrimũ thĩinĩ wa ciana citũ. Tũria andũ a Kenha mokĩre matige kũnyua cai ofici, matige mĩcemanio ya mahoteli, moke ground mone ũrĩa kũhana. Drainage ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya ĩgunĩke igũrũ nĩgetha mwana witũ ndakanateng'ere agwe haha aunĩke magũrũ. No rĩu ĩtigĩtwo ro ũguo. Atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ MCA wa wadi ya Menengai makiorota honge cia waki wa barabara nĩ kũroria maĩ maya ma mbura thĩinĩ wa thukuru-inĩ ũyũ. Mũthenya wa ira mbura ĩrĩa yothe ĩraurire maĩ mothe makuma kĩrĩma Kagoto nginya kũrĩa Mũrũnyũ na Ndũndũri maĩ mothe mararehwo gũkũ gwitũ teachers. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ mũthenya wa ira ciana itinahota nginya kuma irathi, cirakuagwo nĩ aciari ao na mĩgongo, na no juzi tũronire maĩ maya makuĩte mwana mwena ũyũ ũngĩ wa Milimani o wodi ĩno itũ. Nĩ tũrenda kũũria Kenha na Kera manyitane na county government moke matwehererie maĩ maya, tondũ nĩo mathondekire barabara makirehe contract agĩũka agĩkĩra culvert ciothe ikĩroria maĩ thukuru na estate-inĩ citũ. Rĩu makĩoria thirikari ya kaunti hamwe na ya gĩbũrũri gwĩka mĩtũkĩ na kweheria mũtaro ũyũ thĩinĩ wa thukuru ũyũ na ti gũteng'era hĩndĩ ĩrĩa mĩtino yahanĩka. Mwana angĩkua gũkũ rĩ thirikari nyimo kumana gũkũ Ministry of Education mokĩte gũkũ marehetwo nĩ ndege magwage gũkũ, ithuĩ tũtirenda kuona ndege cianyu. Can you contain the water? Maĩ maya maroka rĩ nĩ moyo mekĩrĩrwo drainage njega, mekĩrĩrwo makarabati magere underground, matwarwo rĩ Nakuru. Rĩu arigwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ maronereirie maĩ gũkũ rĩ maĩ rĩ nĩ marathoma CBC. Oho makiuga maĩ marĩa maumaga kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai nĩ ũgwati mũnene na maĩ marĩa maraura mabatiĩ gwetherwo njĩra marorio iria-inĩ rĩa Naikuru rĩrĩa rĩrĩ mũhuro wa taũni ya Naikuru. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Menengai gĩcigo mbunge kĩa Naikuru irathĩro kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.